Nĩ gĩkeno na ndũhio thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa St Joseph Riabai, arutwo, arutani na aciari magĩkũngũĩra kũhingũrwo gwa thukuru ũyũ. Na kuona thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Riabai gũtirĩ na thukuru wa cekondarĩ, amwe a aciari arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie ũrĩa ciana ciao iracũngagĩrĩrio kuoha thabarĩ ndaya igĩthiĩ thukuru. Tondũ ciana citũ twatwaraga Ndumberi, tũgacoka tũgatwara rĩngĩ, nĩ tuge twatwaraga Ndumberi Ting'ang'a, na kwarĩ kũnene, kwarĩ kũritũ mũno hĩndĩ ĩyo. No rĩrĩa cukuru warĩkirie gwakwo, tuonire tarĩ yani kĩũndũ kĩgeni kĩritũ mũno gĩoka, tondũ na nĩma nĩ kĩritũ tondũ nĩho ciana citũ ciagĩũkire gũthomera. Cukuru ũyũ reke tuge nĩ wĩkĩte itũra rĩrĩ maũndũ mega, nĩ tondũ reke tuge nĩ aciari aingĩ mararemagwo nĩ gũtwara ciana cukuru wa secondary nĩ tondũ wa kũraihĩrĩrio nĩ macukuru. Then nĩ ũkoretwo ũrĩ na ũrĩhi wa marĩhi maguo ũgakorwo me thĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũtũkenetie. Nĩ ũndũ maugĩte ũracũngagĩrĩria imwe cia ciana kũremwo nĩ gũthoma na ingĩ kũrega thukuru. Koguo tũkona nĩ ũteithio na tũkona atĩ nĩ mekũhota gũthoma, ona gĩthomo nĩ gĩgũkorwo gĩ ũteithio mũnene thĩinĩ wao, nĩ tondũ rĩu thukuru nĩ ũmakuhĩrĩirie. Koguo mwana matukũ-inĩ maya tũrĩ, ciana icio nĩ iteithĩkĩte mũno, nĩ tondũ ona tũngĩrora matũra-inĩ maitũ na mĩciĩ-inĩ itũ, gũtirĩ na ciana irorũra kũu mĩciĩ-inĩ atĩ nĩ tondũ gũtirĩ na cukuru wĩ hakuhĩ. Maugĩte gwakwo gwa thukuru ũyũ nĩ ĩmwe ya njĩra ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari ya gũtigĩrĩra mwana wothe warĩkia kĩrathi gĩa kanana nĩaingĩra thukuru-inĩ wa cekondarĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Jude Njomo. Quality ya gĩthomo nĩ ĩrathiĩ ĩkĩagĩraga ona makĩria. Hau mbere nĩ kwarĩ na thĩna mũno tondũ nĩ ngũririkana ngĩthurwo mwaka-inĩ wa 2013, ciana iria ciahotaga kũrĩ ciarĩkia class 8 arĩa mahotaga gũthiĩ form 1 makoragwo me 48%. No rĩrĩa tuonire nĩ ũhoro ũcio tũkĩigua ti ũhoro mwega ona hanini. Na rĩrĩa twaikarire thĩ na kamĩtĩ yakwa ya CDF, tũkiuga ũndũ wa mbere ũrĩa tũkwamba gwĩka nĩ kũ provide ciana citũ na thukuru cia kũigana. Hamwe na ũguo, aciari ningĩ nĩ matũgĩrĩtie thukuru ũyũ kũheo mbathi njerũ ya gũkuaga arutwo na oho kũrugũrio kwa waki wa irathi njerũ cia thukuru wa mũthingi wa Rĩabai. Twĩna primary haha na ciana nĩ iraima grade 6 cingĩre junior secondary, koguo no tũhoe thirikari ĩtũrehere resources nĩguo nginya arĩa mekũhota gũ transition from grade 6 to junior secondary makorwo na ample time ya, kuso, ya gũthoma. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. And you have a reason as a student. Do you have a